All right. Amare to mako je tawo ndanyeri kambu na ni turanitwo hanini guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngoragwo ku mucii wa nikio kiigaga wira witu tuguka kwiganithia haha kana gwitu uria twina icoka nene aca wira witu ni kurongoria Ngai kumwambararia kumuraha na tumurongoragia atia na tumurahaga atia tugaga ni Ngai muthingu ni Ngai mwihokeku ni Ngai mumahatu tahana mundu o thina thikũ ithathatũ ya mũgwanja akihuruka arutaga mai igai-ini aheaga aria hotu irio atumaga tuture muoyo andu marakua muno by the way ugakoraga nginya mundu ramukuhanithia muno ni akuite no we wi muoyo kuri andu angi mohetwo bejera we wi muohore ngoro ona mwiri na meciria muthenya mwega muno muthenya wa gikeno tondu uma muthenya wa my friend kana murata witu tumite nake kundu kunene muno etagwo Betimbayo agurwo cash araina iguru ati ndire wa gukombo nde wa cash agurwo cash Betimbayo turamwendithia maundu mega na goro ni jana iho jana njuru jana njeru jana thaka jana ina indo Betimbayo na goro raithio uguo reciria aca no twahoera maundu mega na twahoya Ngai amakire micii na he muhunjia wahunjia auga atiriri mutumia uria mugi akaga mucii wake twahoera Beti ake mucii wake urugame mucii wake uture we na muthuri wake na ciana ciake na ndukariganirwo guko mitambo-ini ya nikio kiigaga riria wamboeka muno riria wigwo wina stress niku uthiaga ugathi channel-ini itu ugashare ukaraiki ukandika nikio kiigaga TV namba citu cia thimu ni 0723 023 684 0723 023 Ngai akurathime Ngai arogwika wega we mwiroreri witu no thie na mbere na kwirorera channel itu.